We have one going to Mwai Kibaki Teaching and Referral Hospital. Hĩndĩ igongona rĩa kwamũkĩra tũnyaga 14 hamwe na ndawa cia mĩthemba ĩtiganĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, nĩkuo President William Ruto acakaĩte ikuũ cia atumia airĩtu rĩrĩa maraheo ciana, ikuũ iria irathiĩ na mbere kwambatĩra bũrũri-inĩ. A mother walks to a facility not as a patient, but she walks to a facility to go and give us another living. No woman should die while giving birth, and no baby should be lost to preventable causes. President athanĩte thibitari ciothe cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũhũraga riboti cia atumia kana ngenge iria ikuĩrĩire thibitari-inĩ icio, akiuga kũrĩ na thibitari irahithĩrĩra ikuũ cia atumia airĩtu rĩrĩa atumia 300 harĩ 100 merĩkanĩte gũte mĩoyo yao rĩrĩa maraheo ciana mathibitarĩ-inĩ. I know that there are facilities that continue to hide data on mothers who die or children who die in hospitals. We must get the data right, because we must get our act together and reduce the death of mothers and children, especially at birth. Tũnyaga 7 tũkũnyagio thibitari-inĩ 7 cia kĩbũrũri iria nĩ hamwe na Kenyatta, KU na Mwai Kibaki. Rĩrĩ icio ingĩ 6 ikũnyagio kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Marsabit, Tana River, Samburu, Siaya na Garissa iria igũmĩirwo mũno nĩ ikuũ cia atumia na ngenge kumana na mathĩna ma kwamũkĩra ũrigiti mũkinyanĩru. Their true value will not be measured not in numbers, but in mothers saved, babies supported, and communities strengthened. Yet maternal and newborn mortalities in Kenya remains unacceptably high. Each ambulance, each oxygen cylinder, each emergency kit tells a story. A mother who takes care of herself in time, a child whose life is protected, a health worker who responds well when every minute matters. Oho rũhonge rũrũ rwa WHO nĩ rũheanĩte makĩria ya ndawa cia mbũrũgũtũ milioni 3.5 kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ 15. Hamwe na ũguo, President athĩte rũhonge rũrũ rwa WHO kwĩhĩkana kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩceceni kĩerũ gĩa kũnyagia ũteithio kũrĩ mabũrũri ma Afrika kĩrĩa gĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa University wa KU thutha wa igoti gwathana rũhonge rũu rũgaĩrwo eka 30 kũrũmĩrĩra ngucanio ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũcio wa KU. Ũteithio ũyũ ũrĩa WHO ĩheanĩte kũrĩ Kenya nĩ wa mũigana wa ciringi milioni 299. President William Ruto akĩhuha biringi ya ikuũ cia atumia na ngenge augĩte ikuũ ici itingĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo ũteithio wa kuma WHO ũtanyĩtwo kũnyihia ikuũ ici. Ĩndĩ ciũria iria ireyumĩria nĩ kana ũteithio wa WHO nĩ njĩra ya gũcokia guoko thutha wa igoti gwathana magaĩrwo eka 30 cia mũgũnda wa University ya KU nĩguo gwaka gĩceceni gĩa gũtambia ndawa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.